inyuothe o mundu na ngathi yake ngeithikai nie gutiri kindu nyendete ta mundu developaga kigo kia Ngai ni gukuria gikuragia mundu kaingira thiini wa mundu urakuruma ni kurugama rugamaga giakora mundu rugamite ni guthia thiaga giakora mundu urathie agatengera giakora mundu uratengera akomboka giakora mundu uromboka gikamweha ndabu ndakaharia aria angi na mathagu niguo kigo kia Ngai kihana ciana ici ni ciakwa na ndiciendete muno na nima ni nderete andu aingi no uria wananyarira muno ni uyu twathie crusade to nio mataraga mbia akanjia na ndira gwakinyirire ni arenda kuhikania ni ni ndirathi kumuguranira na ndirathi kuhikania Amerika twainire rwimbo kanitha-ini akiuragwo tondu wa nie nawe muiritu uria arire nawe akimuria nguhikie amuhikeirie kuu uyu agikimanyitithania uhiki na riu ni muthuri nena ciana ni nyendete aini muno muno investors ni ndimendete muno Bishop Ben, you are my son niwe ni ngwendete muno wagithiji my co-worker, I love you so much. Ndutaga wira Inoro thiku ici no ndiracokirie ukuru riu ndirahutia mundu ningira no maundu macio ni motuko kuria mundu agwekera maundu ta macio maundu motuko maragio utuku mageka atia mundu gwitwo Ngai uria wonaga hitho-ini arokurathima na muthuri mugukorwo angiuga arokurathima Ngai mundu kurathima gwekaga atia arathimagwo na murathimanĩrio hamwe na acio athuri a kĩama to ni ndi muthuri wa kĩama ndi wahorio na ndi mũmbũi wa mbere ya thũmbĩ marika merĩ ma wathani ndi wa Maina na ndiri mũhonoku na ngenda Jesu niũĩ kuria guothe twanathie uria wananyarira nie ndikuga haha ndigũkumbũrania to nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia maitũ nĩ ũciarĩte njamba mundu rahota kuthumbura arume na akaroka kwao magakora akomete gĩtĩ-inĩ mundu ucio ni mundu rume. Thank you very much na Ngai amũrathime. Beni he andu tunyitanĩte nĩtũrekanie Kariuki wa comfortable ndathamire Blue Spring we mwana wako wa kĩroho twagũrire kĩa Kasarani.